Nakwambia ati watu walikuwa wamejazana hapa. na aciari nĩ makoretwo na hatĩka nene mũno ya kũrĩha bithi ũhoro wa gũka rĩngĩ kwĩna mbura na thirikari ĩronera nĩ wega gwaka hostel haha koguo mũthĩ tũkĩte nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria hostel iria igũkorwo igĩkua ciana 800 kana arutwo 800 na nĩ mũradi ũgũtũmĩra ciringi kuma mirioni 230 gũthiĩ na igũrũ koguo nĩ tũgũcokeria thirikari ya Dr. William Samoei Ruto ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩciria na gĩkĩro kĩnene ũguo na nĩ mũĩ atĩ thikũ itarĩ kũnene nĩ tũrarĩ na contractors mokĩte kũrora bara ĩno ya Rainbow Gĩkumari. Ĩno nini mũno wa arutwo na the main reason nĩ gũkorwo gũtirĩ na hostel. Na rĩu hostel ĩkuo arutwo nĩ makũingĩha mũno. In the next 2 to 3 years ĩno institution no mĩkore na arutwo makĩria 5,000. Koguo na yambĩrĩria ũguo tũmenye ona mĩradi ĩngĩ nĩ gũka gũkũ. Ona broko ingĩ nĩ igwakwo gũkũ nĩ ũndũ wa arutwo. Kũringana na ũingĩ wa arutwo no guo thirikari nayo gũcoka ĩrehe uthio wa nambere guko na thukuru ino riria yukite ri ni tuonete nginya itura ritu rigikura tondu ni tuhotete gwaka nginya nyumba cia gukomborithia na riu kindu kiria ithe turahoya muhecimiwa ri ni hostel weno ingirika ni turamenya atiriri itura ritu ni riakura na ciana citu ni ciathoma ona ithe turi aciari ri ni turakenerera undu uyu.